kila mundu na wewe onaye muthenya umwe tha ugakorwo wi handu ta haha koguo tutiukite haha nituroite bara nene twigakinya hau tukinyite koguo nituri na andu wa kwira Ngai ni wega githĩ tiguo na githĩ ti Ngai wikite maya na githĩ gutiri mwana waciarirwo na akĩhurũka mũthenya ũcio na githĩ Ngai ũcio tiwe ohete baba witũ mĩaka ĩyo nginya agakinyia hau na githĩ tũtirĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ mwega Ngai nĩ wega koguo Ngai nĩekĩte maũndũ mega ona nĩ gũtũhe baba witũ agakinyia nginya mĩaka ĩyo na Ngai ndarutagwo mahĩtia kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩka wega na agĩka ũndũ ndarutagwo mahĩtia tondũ ekaga ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ndĩroria nĩ tũkũhoya twahoya mũndũ wĩna ngobia akĩruta tondũ haha rĩu nĩ igongona-inĩ tũrĩ tũhoe alafu nĩ ngwĩta master ceremony okay atuhe direction ũrĩa tũgũthiĩ mbere ya ithandũkũ tuonete baba witũ haha ako turenda kuhoya na marĩ ona mwĩrĩ mũico acio ũguo mũtikĩrio mwĩna thĩna maũndũ nĩ mega na nĩ kwega gũkinya hau nĩ ti Ngai rekei tũhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho wĩ Ngai wĩ mũthingu wĩ mũnene nĩ tuonete ũhotani waku Mũthamaki mwega Jehova Ngai tiga nĩwe ũratũnyitĩte na guoko gwaku Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩahota no nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai nĩ tuonete mawĩko maku manene nĩ tuonete hinya waku Jehova Ngai nĩ wĩkĩte maũndũ mega amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani ciothe nĩ ciaku Jehova Ngai nĩ tondũ wa marĩa wĩkĩte Mũthamaki nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũma Jehova Ngai Njũgũna atũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na mũthenya wa gũciarwo na nĩ kũrĩ na mũthenya wa kũhurũka na nĩ kũrĩ na mũthenya Jehova Ngai wa gũka gwaku Ngai ũmũthĩ nĩ Njũgũna ũratũhunjĩria Mũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha twĩthagathage na twĩharĩrie Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũthenya ona ithuĩ tũrĩkoma Mũthamaki nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku Ngai nĩ twahoya Jehova Ngai kũnyiha ĩndĩ we Mwathani wa ũnenehe na wambarare nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mũthingu wĩ mũnene nĩ wĩkĩte maũndũ manene Jehova Ngai twende kwĩhera mehia maitũ Mũthamaki mwega Jehova tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ Mwathani igongona rĩrĩ Mwathani akũhurũkia Njũgũna Mwathani nĩ kiugo gĩaku kiugĩte atĩ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka arĩ na mũthenya wake wa kũhurũka Njũgũna nĩ aciarirwo Ngai mũthenya wake wa kũhurũka nĩ wakinyire na rĩu nĩ mũthenya wa gũthiĩ kũhanda mbegũ ĩno Mwathani Jehova Ngai na hurũke harĩa hagĩrĩire nĩ twagũcokeria ngatho amũkĩra ngumo na ũgocio rĩngĩ Mwathani nĩ twahoya hinya waku Mwathani ũhotani waku Jehova ona ngari nĩ ciothe tũkũhũthĩra Jehova Ngai twacihumbĩra na thakame ya Jesũ nĩ twakararia ithagathago ciothe cia Saitani mĩbango yothe ya ngoma maroho marĩa mambarũkaga Jehova marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova Ngai na kũhĩtũkĩra maguta marĩa ũnjitĩrĩirie Mũthamaki ngoma ciothe Mwathani nĩ ndacikiria rĩu maroho ma mbara mothe nĩ ndamakiria rĩu hinya wothe wa ndaimono nĩ ndaũkiria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona harĩa Mwathani tũgũthiĩ kũrutĩra igongona Mwathani nĩ twamũra kĩwanja kĩu Mwathani irima rĩrĩa Mwathani twarĩamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani wega nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani manyitĩrĩrie Jehova Ngai no mahande Ngai Mwathani we nĩwe mũrũi wa mbara we nĩwe ũrũĩte Mũthamaki ti hinya na ti ũhoti ona ti ũũgĩ Mũthamaki ona ti connection Mũthamaki we nĩwe watũma maũndũ maya makinyanĩre nĩkĩo nĩ twagũcokeria Ngai nĩkĩo nĩ tuuga wĩ Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani we wĩ Ngai wĩ mũnene na wĩ mũthingu nĩ ũthamakĩte Jehova Ngai nacio Mwathani maroho mothe Ngai na mĩbango yothe ya mũndũ ĩkagwa thĩ ya magũrũ maitũ na tũkegwatĩra ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona rĩu Jehova Ngai tũtiratorio nĩ tondũ Jehova Ngai wĩ hamwe na ithuĩ gĩtwara nĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai Kristo wĩikarĩre gĩtĩ Mwathani roho waku mũtheru atũtongorie hinya waku Ngai ũtũgitĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa kũrarĩtwo gũtirĩ Mwathani rĩu nĩ kũrĩ ũrĩa kũrarĩtwo nĩ gũtĩrĩte Mwathani rĩu gũtinatĩra nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho
Ngai nĩ mũthingu, wĩ mũnene Jehova. Nĩtwakwambara nĩtwagũtĩĩa na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo twahana twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatania ya Roho Mũtheru nĩũraikare thikũ ciothe. Madam, tuko wapi? Huyu ni mwana wao. Huyu. Kuna wathikitwo. With full documents. Ndio tutina muia. Muthenya ki? Barigisi. Na gutira ruto gweka ate? Tukuhithira. Ndio ciothe twina ki? Ketu na mwiri tuthikinya rugaina. Murega. Murega ndio wa matha. Uria turabangite horo uria mundu arageria kugeria uria gukitana. No Ngai atire ugiti. MC uria turabangite kuria ndari guku. Na uri tonda ndigurikana. Guku tukwamba kugatire twaima haha. Twaima haha tuguthi kuria Nebu na turabangite tuguthi kanitha-ini no tuguthie mucii. Koguo mundu utari tuguthi mucii ngari ya mucii tuguthie ukahora. Ngari hiyo gututongoria wothe ni undu aria matoi matume thutha. Kuma hatoi maha tuguthi tukara njira no ya haria Kibo na DSU. Twambate na barabara yo twathi twakinya haria biti kenda tuthi mwena wa left. Na twakinya huko cia tondu tuguko tu mbere tuguthi kahora no wala tukinya. Riu tukuona mwiri, ucoka tuona mwiri tuthie kuria mucii. Nakuuliza malipo ya uzeeni ama malipo ya mshahara? Wewe bwana, niko na mambo mingi kwanza nichukue. Sasa hapo ndo mwenyewe. Ndio. Sasa. Ndio kama kwa hiyo. Kwa hiyo.